Tice we wikara wi sawa maundu maku mothe nimekorwo makiri mega na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu aguo maundu magithite ro wega ninje sawa gwaka naje MC Moboi wa bare ya marigura tamukire mwekwe mekumagia guku gwaka meme ni tafara ya kwibanga gwiraga tafara ya kwibanga uka mthenya wa Sunday twambirie tafara ya kwibanga tafadhali itikira kuhurira andu reka na tuthimu mene twambirie tafara ya kwibanga na ningi koroga ni akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega mukorwo mukirorera tafara ya kwibanga mwi hamwe eno ni tafara ithondekeirwo andu agima peke yake ciana ciothe ni ithi gakome nigetha andu agima moto korwo makirie maundu maria mamarigiceirie na ngwira okuni tukuona tafara ya ciana ikoragwo guku muthenya wa Saturday kwambiria thaa 4 ino ni tafara ya andu agima yukaga Sunday kwambiria thaa 4 cia utuku na itagwo kwibanga no tugithi na mbere na gwika maundu macio mothe ithu Kameme TV ni tukorwo twitikite ni turi na mweke wa guthi na mbere korwo gwitwariria ugithini wa Kameme TV Kenya, Facebook, Twitter, Instagram na YouTube ni Kameme TV Kenya. Ugithini wa fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC ni ukorwo gitwamukira kundu kuu guothe na chiroro yothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno no twandikire ndumiri nguiko tukira 21182 no tukwamukira ndumiri yaku na tugacokia ngatho cia mwanya muno wa muico na tiguo munene muno ni wega ngumenyithia tigitiki njikarire hena kaundu kamwe tungi gwikira tu itanarikia tafarira ni gukuhe mbeca na andu metagwo ndumu na roto makwiraga ati ndukwira tafara yaku ibanga ro uguo ukwirira tafara yaku ibanga tucoke tugikie mbere no huthagira mutaratara uyu nigetha maundu maku makorwo makiiga wega urabatara kuya thimu yaku inye *420# ucoke hinye kuma box 1 ginya box 6 wathi hinya kuma box 1 ginya box 6 ucoke wikira ciringi 99 na walikie wikira ciringi 99 wikira *420# ucoke wikire uthura kuma box 1 ginya box 6 wathura kuma box 1 ginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 na walikie wikira ciringi 99 wikire walikie gwika uguo weterere gunegere mbeca nigetha maundu maku mothe makorwo mega uyu wetagwo mweri wa wendo na ni mweri wa goro muno makiria na nitukena muno wapenda nao mundu na mundu wako mwenda because no ni kunyitanaga happy Valentine to you all. Happy Valentine. Ne belated The post Valentine. The post Valentine na nitukena muno happy to see you guys. Yes. Yeah, happy to see you. Okay ule nekira ready. Yes. Okay ni undu wa no gwire yuma hakui Remenya thesi kwena hiko sinyitanite ni tondu kwena mundu tanirwo happy Valentine kwena mundu expect gwati ni ukorwo agitwarwo handu na mundu expect kwena expectation ici ikoragwo cieho na rigiti na mitwo but I believe maundu mothe no mekwagira marriage hubaba mafala niguo riu uria waugite uguo niwe Kenya biriria we mugire niwe ni tugeithie tabiri na mutugati reke tabe mugeithie inyue ndirona happy Valentine. Happy Valentine. Ni ndakena ni guka guku njokerie Ngai ngatho ni undu wa this moment kana ni undu wa kanya gaka tutiaga ni undu wa kawaida ringi ndikwenda gutua andu othe ni manjui njitagwo Pastor Ndegwa Bull na ndikire muhonoku Jesu ni mwathani ndi muhunjia na makiria mugo ndi mutarani njokerie Ngai ngatho ni mweke uyu ona mafans aitu nitukenaga muno makiria njokerie Kameme ni kuona ari wega Kameme TV kuona tuke haha Ngugi mwina chamo nigetha tuke twariria andu tugicokerio na fans aitu aria me Kenya na me diaspora ngatho ni undu wa gutwenda na gututhikagiriria ungiona handu uretwo kaingi ni kuga andu acio ni makwamukirite so we are very grateful Ngai witu amurathime na witikiri na very special way njokerie muithitu tukaraga nake nyumba imwe uria ni mutumia wakwa witagwo Pauline tondu kiria gitumaga tuhote guka na gwika maundu maria tuhotaga gwika na ningiuga mundu rume ahotaga gwika maundu make aiko ena mundu uramuhe thayu atumia matiri manyita thayu niki twamera thayu mauga ati ho riu ubane riu nguhe thayu aca thayu ni kuga atiriri no kamogage wale mwana wikara na ningi ubana riu atira nina on statement yaku ngweanaga yakwa na gucokeria Pauline ngatho muno my wife toni aranjirorera muri wa gatatu tuko twikinya miaka 14 twi hamwe 14 years na ithu turi oki season kia honeymoon it has been very good. By the way umuthi ndakinya miaka 8 na kumare ndahikaririe. Wow congratulations. Considering whom I am your status so ngiugaga choice ya mundu uria mwanyitana nake muturire-ini it matters a lot na ni no njuge atiriri kando na kwirutania tondu njiraga atumia tiga kuga niwe wakite mundu ucio ni kumuteithiria umuteithirie tondu ndoro ni ndoro unginyitana na ndoro
ungigeria kumiaka ndingiakika turari handu na Queen Mary ndira atumia appreciate these men na ndukananyitwo ni roho ria witagwo wa gupossess na wa ekiwo ndetha gia githungu roho ria unyitaga mundu wa kuigua atiriri nie ndumite mundu uyu atuike uma ni atiriri ni participate no tiwe tondu ngiuria atumia singo matharia maratwirorera haha anerutaniria agathie mahoya agathie katoroni agathie mutito agathie kuria guothe guthiago nginya ngurunga no mundurume ucio ndari atuika kindu ended up to bitinga kumuciarithia mbego amutigeire ndari kindu kumuciarithia na kumuthukia shape tondu kwanza andu acio matai responsible makinya ni wira ungi marutaga tari kiria tari maguta marenja riu tiga kiu gutigiru gikiamutigire. So I want to appreciate that lady nundu wa gukorwo Pauline, thank you so much. Njoke appreciate ciana ciakwa, appreciate aciari akwa, njoke appreciate mafans aitu othe na ona andu aria ngitungatagira Ngai amurathime muno ndimutie muno ungijitikiria tunjuge o maundu meri uria weekend yakwa irahanaga ya Valentine. Ngugi muthenya wa Friday twambiriirie haria The Mark na mutungatiri twendete witagwo Bishop Jane King'ori aitu witu twikorwo na singles event na twari na Dr. Pesh. It was a very good time na weekend nayo ira turagitinda kuria Thika na Queen Mary ni andu mine na ngeithi cia kumena muthuri wake Elder Martin turakorwo na ndina njega muno kuria haria Thika the look na ngeithie all the couples aria turari nao. You did a very good thing and especially I appreciate athuri tondu mundurume psychologically na njui tukwaria ndeto icio mundurume ni hinya muno etikire guthi guikara handu tu ati athikiririe aririo na niko igwa athuri ati eto hena seminar oragia mukanjire ati itoi. So I want to appreciate these men. These are wonderful men. I think almost 100 of them they came na atumia ao maraikara hau nginya almost thaa kenda cia utuku mathikiriirie koguo athuri acio ndima appreciate na ri othe metikagira mutumia wakwa ngigwa suggestira muthie handu koguo Ngai amurathime Queen Mary na muthuri waku mundu gwitwo Elder Martin Ngai amurathime muno muthenya wa weekend yakwa irakihanaga uguo ndacoka ndagitinda kanitha-ini haria Ruiru na ndatumwo ngeithi ni andu aria ndungatagira ngeithi he family itagwo ya Wathairu mandu mana ngeithi muno family iyo na he muiritu witagwo mubangi wa wira endagiria iyo haria mecamacina cai haria bypass na akiamukire ngeithi muno etagwo Richo na ari othe makindumire na ngeithi. Thank you Ngai amurathime. Tugeithie Valentine yaku irahanaga atia? Yakwa irari njega muno kwiyenda makiria before nyendetwo ri ndambite kwiyenda you right na gwi treat actually ihwa ria mbere itanaheherwo o ringi riothe ndirambite ngegurira ngehe wa kwanza ndarokete Nairobi tene muno kugura ihwa ndikiruta atuma wira tungi nie ndikire haha nigetha twaranirie muthenya wa umuthi njere atumia nie nyenda kwaririria atumia ndimere atiriri wewe hau urarira tondu gutiri ndurekirwo wa Valentine tiga kurira ringi githe nduri muoyo githe nduri na ciega ciothe ciaku na hakiri njega gwicokaniriria umenye atiriri hari uria urathomire no kwiyenda atia hari uria Valentine fatie guthomithie kana kwina mwihoko wa muturire ucio ukoretwo naguo wa wendo kana hatiri na mwihoko koguo mutumia wewe hau tiga kurira ti utindo gi complain hena atumia andu ao matari marainuka hena andu matari Valentine ndirathira kwina na ti uratwarirwo tubora twariro na mundu wake ndanatinda mucii na ndanainuka na ndanatinda aya gukainuka rucio koguo ri tiga kumaka tiga kwiciria ati gikeno giaku no uheirwo we no wiyende no gerie gwetha undu ungi wa gugukenia ni njitagwo Anita G mutarani na ni ngoragwo na wabici haria Kenyatta Road nguge he handu ndatinda umuthi kanitha wi haria Maroroi wa Reverend Beth na njira ndikimugeithie muno na atumia twatinda nao kou atumia ega muno majira doka ndimageithirie ngugi ati makwendete muno magiciamukira ndaciamukira ni manyendete makwendete I love you back makwendete muno yes thank you very much Pesh tugeithia ile kamera yaku is number 3 ile haria yes kwamba kumugeithia inyu ndirona happy Valentine ni ndi mwega muthenya kamia na kanjika wega Valentine yakwa ikoretwo iri njega otoguo mutungatirinde gwa bur auga twamia njirie o Friday tuikorwo na mucemani wari mwega muno and it was very fruitful ndakorwo ira ndirari kundu gwitagwo Rungai twari na igongona riri riega muno kuria turari na andu marumite kuma mafururi matiganite so we had good sessions naguo umuthi ndathie kundu gwitagwo Ongata Rungai oro ringi kuma na mucemani wa timia
na ndakorwo ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ gwĩtwo Grace Destiny anjĩra njĩtĩkĩrĩte gũka kũmũnyitĩrĩra so nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa kanya kau na makĩria ngũgĩthiĩ cia mwanya tũthiĩ twakorwo nawe tũthiĩ twakorwo thĩinĩ wa platform imwe nawe na hamwe na mũtabarĩri ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Shamo karibu sana asante sana huko kila tuikaga president maybe could be the first time alright no ni maiguaga no iguaga andũ matarĩ mĩtwe mĩega na huko twaragia maundu we are free we are free welcome thank you so much yes leo onawe nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni wĩ ũratũrĩra thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya kwĩbanga tũcokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku no guo tũrakũmenyithia nĩ twambĩrĩria thabarĩ ya kwĩbanga no ngira thĩinĩ wa screen yaku nĩ ũrerwo nĩ Chamu ũrĩa ũngĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca no wakorwo ũkĩamũkĩra mbeca nĩ kũhinya *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 2 thure kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 99 wari kile ciringi 99 wikire okay *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 thure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 no horo cio ni ukorwo imwega tukwambĩrĩria nawe Anita hena conversation wa kiri kihana ni gwenda we pick it from there ati kwina andũ ingĩ mũno mecirĩtie that happiness come from the outside no thaici kwina andũ ingĩ mũno tondũ menye Valentine ri ndugeciria ati nĩ ũĩkaine mũno icagi-inĩ ati na kũrĩ icagi-inĩ na rĩu audience itũ ri nĩ andũ othe tarĩu ithuĩ kanitha witũ wa Gatoreki tũĩ Valentine tũkũngũagĩra mũthuri wĩtagwo Saint Valentine ũrĩa weheanire mũno thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai unlike the other